makirutitwo guku ndio na ngiwe ona ini amwe mana rutwo guku mundu agate mutumia na ciana agathie ruraya mwathiurukania na muthuri ucio kamba ukohwo miaka iri ku tondu atumia matikumagwo watumia matikumagwo nawe wathiete ukohwo miaka igana na atigire mutumia waku guku na ciana guku Kenya wamatigire riu ugicoka kuigua kiuma njera ri ukaigua mutumia ucio rigaga ati no akuona ni hiketio ningi ni muthungu riu no deportirwo we riu we nukambia kumenya uria guikara Doria captain wa Njoroge wa Njeri megukira andu aria matura mehithaga watho kuu wona muthigari ugacokia moko na thutha utire andu ngithie kana ungite gukunyita watonyire Bermuda no guku andu moe wathire ruraya ugatumia matikomagwo aca andu kana kwenyina ngari aca umurute ao mutware na kuu ahota gwiciria rihirie maundu maria mothe wana mwika mwikenya uga muthenya ucio anjitanire na inu anu muthenya ucio Nderuwa ni muguria ati mundu ekiragwo kinyamu moko maguru kinyamu ekiragwo maguru gikoragwo gikiria gitagwo gitu wekirwo riu kiu ri ukerwo uthie ta 60 miles kuma haria mucie waku hari uri ukerwo uthie ugeria gutonya kuma 60 miles ucokete na mucie ri gikarira thigari ciothe ikamenya giatuma cigino ukenda gucoka utakinyite ira kiarabu ekirwo maguru no watonyire Bermuda mutumia waku akwirora inyoke gathikwo akwirora yake idio ni kumworota mworotire ingi ya Bermuda Triangle ni haro igwite gacethi ni Karas ndagwira gacethi iga kiuraruga Karas wore menyerere ukaendererio ahote mukaguo na ciana ati wathie ruraya kana ati nigetha uthie uigwo maica mega muthuri urakuithirie mutumia kana mutumia wakuithirie muthuri we ati arakuikiria kuria Murang'a ati makorobia mametagwo ati ni exporter munene ati mukaguo na ciana mu exportage mukorobia kana ni murimi we murimi uria njorua uikaine tonya Bermuda wacha rugo ndakwirora ukirutwo guku mudoro nyitwo ni shaitani atware Mombasa utware ruraya no nginyo gekero kinyamu kiu maguru safi ni mitambo-ini ya Kameme Kauka mwingi ningetwo Mam Simon nina ningetwo Katatu Kihomoka metagwo Bermuda mamivuto macio no ni kuri njigua kundu gwitagwo Bermuda Triangle ndathomete horo wa kundu kuu ri ndaigire gutire kindu gicomokaga hau kana ni meri kurira yatuikaniria hau ndonekaga ringi na gutwika gutire Kenya kana mundu wa thi ino wanathie hau ona ndege athie ndaumiraga ona ndege ndengegera iguru hau ona ndege njigua ndengegera hau thamaki cio cienyewe ona nicio Bermuda titikuhagiriria kou tondu gwi kindu akakiriaga indo kou gitendaga ithako ni Bermuda Triangle na ngwenda ukwira taruo na bururi witu wa Kenya gatari Bermuda ile ciguku kuma githura iguthie nginya Kenula kwa Nyeri kiri njige biu ati mundu ucio itukira maica-ini maku wendu koneka au ni wakororete you disappear from radar ano makauga magwethaga na matie kuria wathire mathire ya kuria wageire ndonekaga riu nduonekaga you're not available anymore I'm telling you na nduagira andu nginya thimu njiguaga nyamu kugwitagwo Bermuda ri na ndimenyaga kunono ni kundu tungigisearch ni iria-ini njiguaga ni iria-ini na njiguaga ni Atlantic okuria gikorwo ri no njiguaga ona ni iria-ini kindu kingigera hau iguru ona to iguru acha to iguru ndakwenda to iguru ona meri cio cienyewe ri meri gutakire meri itikiririo kugera hau tondu cokaga utikaga no kamundu kamwe kagera hau na gagituikania no gathika ateka kauma kuga kageta utikaga gwo gano ni anga kindu ta kiu uguo utikaga he mundu ahitukiire hau na ena gatege etagwo Bermuda Triangle in North America North America niku ukora maikaraga
Ni USA. It's all known as Devil's Triangle. Ondio itago Devils. Ikoragwo North Atlantic Ocean. North Atlantic Ocean. Yes. Jigua kugutire kindu gituikanagiria hau. Igituikaniria hau, you just disappear. Na gutuikaga ona aria managiria gwika research ya Bermuda Triangle. Matiana coka kuoneka ona indo cio itionekaga. No gutuikaga atiriri. Ati oni o njira ya guthie kundu kungi. Bermuda. Bermuda tunagutuikaga neo njira ya guthie kundu ta Venus. Yes. Nithu igwa theiria cietagwo Venus. Ugenda guthie Venus. Ndugithie Bermuda Triangle ri. Utonyagira kindu gitagwo vortex. Ukaharuka uthie ta ngari njeru. Uwe ugekora ngi a Venus. Tondu taru ngigitaro ria thi ikoragwo ciakitwo planet ri. Nuonaga uria ithiete. Nithu no ithiete. Umete Venus ukaingira Mars. Oria ugathie Mars. Exactly. Na ithu ndona oria tuikaga ati Mary's visitor entered Manila. Ndiguo. Ithu rugara Gikuyu. Mwajuaga atia? Muiritu ni riku ni Mars. Iwe ngi Veronica ni Venus. Erire ni Earth. Earth ni ya gatatu. Ndio ukerora ikuruka na thi. Ugucoka na thutha. Utuga ukena uthie kania Venus ni. Nigetha ukendweretwo Veronica ri. Ndwajita. Uthie Veronica ri. Gutiga watonyera Bermuda ri. We no gutuika ni utuika na gwikiru kugucagia. Ugathie nako. Ugathie nako. Riu thiini wa thi no muturire-ini uyu ri. Ni kuri andu mahana Bermuda Triangle. Yes. Ungitonya muturire-ini wake ri. Ni tuiguaga undu ena cio ni tukimoi. Ni tukiguaga. Andu moranagia atiriri. Ikatathire ku. Ona ni ndimwiriga. Andu mera atiriri. Ithio tuigua ona ni atigire wira. Watonya unatonya in your life. Watonya thiini wa Bermuda Triangle yo. Maundu maria macokaga gugukira ni maria utari wacemania namo. Na no igua mundu ucio kaigua atiriri aturaga mambatha. Wanyita. Riu ri agituraga mambatha utirarega mundu ndainukaga icamara nditiguo woria brother ciake ri maigaga ni akirire niguo nwanyita aciari ake matire mamuona arata ake ona ne marutaga wira nake ri ona maugaga ni acenjirie na namba mundu ucio athire ku alienda wapi agucio ni mundu Bermuda Bermuda athire Bermuda Triangle. Okune gwari. Yes. That's where they are. Twina andu by the way they have just disappeared from radar. Na mundu ucio by the way no gicemania nake ugu hivi wonaga na nginya haraka. Yes. Ndarenda nginya gukwariria. Ena ka speed enako. Ukariga gukagwa thire atia. Ucio ni mundu atonyire githomio cult ngira athomithanio ni andu in this life. Yes. Ugatonya na Bermuda Triangle tikuga ati ni moko-ini matumia. Asa. Ne ona atumia ni maratonya moko-ini marume. Kana ona gatonya moko-ini maratangi. Yes, will make sure that you disappear from radar. Aria woi nduri hiko gacoka kumamenya ringi. Ona thitha muoga-ini ugatigana na andu anyu. Can you imagine? Ona to an extent ona utigane na mukagu okone arata. Utigane na mukagu na tigwe no atigire wira. Yes. Ani makoria ati ugitiga wira. Agithie ku tuigua andikirwo na guku mwena wa Mombatha haicaga menathi agituaga nathi kariu ati mundu ucio atika gwathi atige wira athi agatue nathi koragwo ni indoctrination yes ni guthambio meciria ni brainwashing by the way ugathambio wega meciria mundu ara uthambio wega meciria ta imagine taruka tano no ngigithambio wega meciria ni mutumia mukuru tige wira no te family yaku. Yes, true. Na twakurira thimu uri ukarenga direct communication na ukanau tondu nake uria njirite riu we nawe nigetha uhote kugacira wega haha tuthie na mbere wega ureke communication ya andu othe ureke communication na twacemania nawe ukangeithio thiete yes ai na gacoka kaguonaga ri tungikara thi handu nguone no nguona ugitumwo nginya kiria tari ro kagira flat shoes ukagira flat shoes gari haria ine ende huyu ugita na mithece wakire Bermuda. Yes And you disappear and let me tell you na ndigukuhitha twina arume who are disappearing. Yes.
who are disappearing. Arume ni maratiga kwao kata. Let's be truthful. Yes. Arume maratiga kwao. Mundu agatonya thiini wa Bermuda Triangle. Yes. Mamundu ucio mabiu kuma hau. Ndagateithia gwake. That is one thing. Secondly, niora nginya kundu akite. Akaima agathie kundu gukombora. Aya na agathiga nginya ngari ciake. Yes. Wanyita. Na agathie ukaigua garumirire mutumia wiho na niwe matindaga nake. Wana gugakiririchwa. Yes. Anga wana ku niwe makoragwo riu nake ati mahuraga ndiru na hindi ati ndiru mahuraga. Asa matindaga na guku na nyukie magithie ati kuona migunda na ku na ni mugunda ya muthuri uria wakuire wa mutumia ucio. Matindaga na ku. Yes. Wanyita. Na ne ateire nginya communication. Ndekwenda kwaria nawe, ndekwenda kwaria na aciari yake, ndekwenda kwaria na muhunjia wake, ndekwenda kwaria na muka, ndekwaria na ciana, ndekwaria na anyone. Yes. Mirango yothe akahinga. Audio akauga we ni mundu mugima aratua matua macio akimenyaga uria areka. Eni. Na ndio mutumia oyeteka kumuthi. Akamukumutha wega. Tumeciria wega agaturuta tuothe agatuiga handu. Atumia na otaguo. Mutumia orakiro kaigua mutumia ta waku by the way. Yes. Agutiga hau na ciana. Na atiga nginya wira. Yes. Na moyana na andu ugu arata tukaigua gate America. Yes. Ona ndakwirire asa agithia America. Hindu agithia America ri ona ni muhiku. Ahikite ari oguku tondu kwi muthungu wokire akihikithio we maiganirio kwa ndithi Ede kumurumirira amurumirira amumeta thutha na akahoria thimu ciothe. Yes. Kila kitu na communication ciothe ona twakire na kesi andu aria metagwo kiria figure of God. Yes. Nwaririkana kuwa kiri kueta West Aruga. Yes. Kuwa kiri gutonya riu kuigwa ndakwira Bermuda Triangle. Mundu ucio riu tha icio igwa gete ni mundu rasabu cio na ku. You can imagine maundu macio matiukaga wega. Asa matiukaga wega. Na warikia gutonya hau ndukone tari ithako he muini wa inite wetagwo riri wa ithaka Bose. Irubo riu rwetagwo atia augite ati arutaga wira ukua na mugogoteni akagwa riu ni hindi arainuka akainuka okuru uritagwo ndainuka okuru urendetwo ni mutigaire wetagwo Jimmy wa Yuni aro igwaga gatheka akagwajuragia atiriri ati gathuri kau ati kangehonokirwo ni ukuru ati kakau gekaga atia kamwira gaka imagi amumagia nanja akanunguke Bermuda Triangle. Yes. Walikia gutonya hau. You just disappear. Yes. Now let me tell you one thing. Gukwira atiriri kata. Thiku ici andu matiramenyana. Tondu wambe menya atiriri. This has become a global village. Yes. Ora ataruta ataiciri. It is very easy for you to be communicating with the people who are in Nigeria, yes, America, Switzerland, Canada, South Africa, Namibia. Nduri mundu tangiaria nake. Na ndo marerera andu maundu manene. Endi tayo gikuruka Mombasa taru na Mombasa ya taru ojire twathie Mombasa mieri iri ndi ndakamenya uko ndugicoka kuma hunde itari. Yes. We na mucucu Ate mucucu ari mukawa Mombasa toma gego tu araruta kinya mucie to contact lenses cie maitho toma gego ati twasamania nake na ndirato nginya no mwena mukawa muna ndona ni ndi guturakiekaga guku kena thiru wa Bermuda Triangle. Yes. And now you disappear. Reke ngwire from radar. Gutire mundu kamenya kuria wathire gutire mundu menya gwikarire atia tona ndu kana guku gutiro ra gwikarite asa andu mai by the andu maraikara maisava ni muno nowadays. Mutumia ni aratiga muthuri na ciana hau okagwa ni ahika. Yes. Na ndakwaria na anyone. Asa ona ndari kiuria roria nginya muciari wake. Asa ona aciari yake matiwe kuria nginya ari ona matiwe kuria ari. Nobody knows that these people are. Ukaigua mundu athire uguo na maguru muga ate ni orire. Yes. Andu aigua mundu aguo ate araimiriria andu othe thambe aka 27 years mako mumite ku. Mundu umiri uguo ate akiamba kiriganirwo ni kwao arari Venus. Ucio arakora agara ire Bermuda Triangle akimera Venus atonyeire Bermuda Triangle azoka by good luck arona gacira gacokera Bermuda mweneni na no ngai togo gutiumiragwo ndio ndio kimathiaga makaumira Bermuda Triangle ndiumirago ro uguo. In fact either ukaga we marehemu
kana ona andu anyu matikamenya muico ona wakua kana rĩngĩ wakua nĩ kaburi ũkagũrĩrwo nĩ andũ arĩa magakoma kũu ũgũragĩrwo kaburi na gũtirĩ mũndũ ũmenyaga gwathire atĩa na mũndũ akũbrain wocire ũguo mũcetho especially no na hiki ambe kwa thikũ ici marathera ndũramenya nginya kũrĩa mararuta mbia mũndũ by the way gũgũthambia biũ by the way na tũigua ĩno ũratigire wĩra gũkũ rĩu ona ũratwarithia ngari ĩrĩa ĩtagwo anga Chiroke kana Chiroki Grandi Chiroke yo nĩ ũrathiĩ nayo ya mũhiki ũcio ndũyagĩra gũtirĩ mũndũ woyagĩra kĩrĩa thimũ ũikaraga harĩa 4 ways nĩho ũraikara rĩrĩ ũkuona rĩrĩ mũndũ aragia nake na mũnyuaga harĩa Westgate ĩno Westgate kana wĩtagwo Westgate kũu nĩkuo nyuaga ĩni kũndũ njohi yaitĩrĩrwo ũguo mũthuri rĩ Tusker itagĩrwo ngiraci na mũkwenderia agakua chuba tũtinde gũkĩoya tarĩ macuma ũroya tũtinde gũgĩthondeka exercise au tarĩ coko ũrathondeka na ũtenda gũteithia njohi wom nĩgacuma nĩ yau kũu nĩkuo wathire mũtindaga nake kũu mũtindaga nake tondũ atũmagĩrwo mbeca nĩ mũthũngũ ũmũmbĩte kũrĩa Rũraya na nĩ arĩ na broti akĩte rwaka ena broti 3 rwaka cia mũthũngũ ũcio rĩguo rĩtindaga kũu mũthiũrũrũkaga mũkĩoyaga marent atirĩ ũndũ ũngĩ na nĩ ũkũra ũgatiga mũciĩ waku wega mĩaka 6 rĩ ai onare agakwĩre atiga no horo wa thũku kana kĩ ithuĩ twĩ maũndũ tũĩ tũkira tũkiraga waza oya mũndũ athire kũ no tũtingĩra gũtira kuga kũrĩa mũndũ athire mundu urarutaga wira mwega ukaigua ati ni resign wira mukorege resign wira niki ugatonya thiini wa Bermuda Triangle ona muturire-ini andu aingi magitonyete thiini wa Bermuda Triangle na mundu akorira andu aria aingi woriu ameka miti na kuria gwitagwo Cimorate wana kuria kungiri atari gutonya gatagati-ini ka arata ukaingira wega gatagati-ini ka arata ukaingira gatagati-ini ka arata ugakorwo niwe wi sacrificial lamb ya andu acio ukaiguaga by the way ri miaka ĩrĩa njanjia kuoha rĩ akuoha mĩaka 50 ĩndĩ akuoha ĩgakĩrĩ gũtonya Bermuda Triangle we ndũkoneka rĩngĩ ũgakĩoneka rĩngĩ tigo andũ anyu magakuonaga ngathĩti-inĩ mone nĩ wohirwo mĩaka 50 tondũ nĩ mũraitĩte mũthũngũ ũrĩa ũikaraga harĩa kĩrĩa harĩa hetagwo atĩa mũthũngũ ũrĩa ũragirwo harĩa kĩrĩa aitĩirwo harĩa kĩrĩa mũtitũ wa kĩrĩa wa Karura watuĩkaga we ũrarĩ ũmwe atĩ warĩ harĩ andũ arĩa maramenyeka wega mabangire ndirũ ona kĩrĩa ciaku nĩcio ironeka fingerprints ciaku nĩcio ironeka na nĩ arata wamenyana nao bypass makwĩra hena kandirũ we nĩ warutire wĩra wa kũmũita tondũ we menyerete gũita mbũri na ngũkũ rĩ we nĩwe magũtigĩire werute wĩra ũcio weyo mbia ũkũra ũrĩ andũ anyu na ũre nginya maũndũ maku marĩa me mbere yaku ũkũmora mothe watonya thĩinĩ wa Bermuda Triangle nĩ wega by the way mũndũ kwĩmenyagĩrĩra ndũgetĩkĩre gũthambio meciria kana mũndũ akũrute thĩinĩ wa course ĩrĩa we wĩtĩkĩtie atĩ nĩyo if you believe in that course pursue to the end tondũ rĩu rĩ thĩna witũ ũrĩa mũnene twĩ naguo rĩ no ũhoro ũcio ũkoragwo atĩ ati maundu ati tumonaga na njira huthu na ko andu no makwe ona ni ko atumia na athuri no mahinguke haha mũndũ aigua mũndũ akwĩra niĩ ndaingĩrĩte Bermuda Triangle mĩaka ĩno na ngĩcoka gũcoka ndacokire itarĩ ona kĩ ndambĩrĩirie mũtũrĩre noti ona no ngai oja mũndũ ga ona no ngai mũndũ no Jehova atĩ ndĩ muoyo nĩ rawonagĩra gũgũtiumĩragwo by the way ona sandisi arĩa manathiĩ gũthoma ũhoro wayo matiacokire na gũkũ nginya thirikari gwe ũtikanathiĩ mũndũ tondũ wathiĩ na kũu gĩkũrũ ũkũmeragio ũgathiĩ na kũu thĩ ĩyo ĩngĩ ũgathiĩ na cikwambĩria gũikara na kũu wĩrie andũ monaga maũndũ tarĩ ithako ũguo tarĩ mũcetho ithuĩ tuonete andũ kaiguaga gathuri gatigire gwakwa atĩ gaikaraga harĩa Membure oneteire gwa mũtumia hau ũguo tondũ ciana ciake nacio nĩ nene ciĩ Rũraya watigirwo hau arĩ o wiki nĩ mũthuri wake agĩkua ũkĩonia mũndũ ũcio connection cia kũgĩra mĩrigo Mambatha tũmũgĩraga rĩu mĩrigo Mambatha
kou acoka mugacenjia mbica ya muthuri ucio gekira yaku kou sitting ndio wathika muciĩ waku keno. Yes. Na ciana na mutumia na ukenda gukana hurirwo thima ndukana orio kiuria thukuru ni uririhaga uthia na Range Rover yake. Yes. Ya mama ucio ugathie ugatumagirwo biro ya thukuru ukariha na thimu ndukana hurirwo thimu kurio kiuria we andu matire thithi. Andu matire thithi ukora mundu very comfortable bypass akinywa thigara arutire guoko kumwe haha nja. Yes. Anyita aragucio gugacoka kamiruta nja na gaikia ndogo nja ngari-ini indi ngari ya muthuri wa memburi urakuire opite mukocio riu uri kuorire riu na ngari arugametie bypass andu aranywira ngari-ini mikebe hau andu matire thithi. Andu matire thithi ugutonya thiini wa Bermuda Triangle. Yes. Never to rise again. Never to rise again. Yes. Tondu andu aitu by the way na kwina andu makorwo na skill icio. Skills icio cia gutonyia andu Bermuda. Skills icio. Yes. Cio tonyaga wata muthuri waku na ciana ugacitiga. Ani uko ikamba ithe we uthi ukarire thina kundu gwitagwo Norway ati nurahikirwo ni muthungu mutarahota kwaria githungu nake. Yes. Ndoi githungu. Nawe ndui ki Norway. Na no akuhikia muraria na ciiko wona gwika uguo giciara ni ngundi arakwira egukuhura no arakwira mugeke exercise. muraria na ciiko ni uthire wahika Norway waragia muthuri na ciana guko wathie nduka-ini no urutire mbeca ciothe wigire metha iguru mecagurira iria marenda ndio thigite muthuri na ciana guku ucokaga kuigua by the way. Yes. ucokaga kuigua ni uroragirwo na kuu ni muthuri ucio tondu ndaraku understand. Yes. we ni gwitha maundu macio mekuo uigua geti mundu ati atigire mutumia kana atigire muthuri mutigana ciana uigua geti arakwirire Norway ni arathire Ruraya na arakwira na kuu tena aroragirwo na kuu under unclear circumstances. uigua geti arakwira under unclear circumstances. Hizo story ziko mingi weciragia ciondo cio makorwo matonyete ku ni Bermuda. ĩyo nĩyo ĩtagwo Bermuda rĩu. Yes. ya gũkũ mũtũrĩre-inĩ we ngĩmeragia meri na ndege itigeraga hau we ũrenda kũgera hau nĩkĩ atĩ ũthiĩ umĩrĩre Mars Venus ũcoka na thutha umĩrĩre Venus nĩ kũ ũrathiĩ ndũmenyerere andũ ona athuri by the way makĩrutĩtwo gũkũ ũthiĩ na angĩ we ona ini amwe manarutwo gũkũ mũndũ agate mũtumia na ciana agathiĩ Ruraya mwathiũrũrũkania na mũthuri ũcio kamba ũkohwo mĩaka ĩrĩ kũu tondũ atumia matikũmagwo atumia matikũmagwo nawe wathiĩte ũkohwo mĩaka igana ĩrĩ na watigire mũtumia waku gũkũ na ciana gũkũ Kenya wamatigire rĩu ũgĩcoka kũigua kiuma njera rĩ ũkaigua mũtumia ũcio rĩigaga atĩ nĩ wakuona nĩhikĩtio ningĩ nĩ mũthũngũ. Rĩu no ũdipotirwo we rĩu we nĩũkambia kũmenya ũrĩa ũgũikara ndwaria captain wa Njoroge wa Njeri megũkĩra andũ arĩa matũraga mehithaga watho kũu wonaga mũthigari ũgacokia moko na thutha ũtirĩ andũ ũngĩthiĩ kana ũngĩte gũkũnyita watonyire Bermuda no gũkũ andũ moĩ wathire Ruraya ũguo atumia matikomagwo aca handũ kana kwenyina haha ngarĩ aca ũmũrute haha ũmũtware na kũu ahota gwĩciria arĩhĩrie maũndũ marĩa mothe wana mwĩka Mwĩkenya mũthenya ũcio anjĩtanĩre na inuanuanu mũthenya ũcio na rĩu nĩ mũguri atĩ mũndũ ekĩragwo kĩnyamũ moko magũrũ he kĩnyamũ gĩkĩragwo magũrũ gĩkoragwo gĩkĩrĩa gĩtagwo gĩtũ wekĩrwo rĩu kĩu rĩ ũkerwo ũthiĩ ta 60 miles kuma harĩa mũciĩ waku harĩa ũrĩ ũkerwo ũthiĩ ũkĩgeria gũtonya kuma hau 60 miles ũcokete na mũciĩ rĩ gĩkarĩra thigari ciothe ikamenya gĩatũma cigino ũngĩenda gũcoka ũtakinyĩte ĩra kĩharamu ekĩrwo magũrũ na nĩ watonyire Bermuda na mũtumia waku akwĩroreire ũkĩgathĩkwo akwĩroreire hĩndĩ ĩyo
ndio ni kumworotire ingia Bermuda Triangle. Yes. Ni haroigwite gacethi ni Karas. Ndio vile gacethi iga kiuraruga Karas. Wole menyerere ukaenererio ahote mukaguo na ciana atwathie ruraya kana ati nigetha uthio igo maica mega ni muthuri urakuithirie mutumia kana mutumia wakuithirie muthuri eni we ati arakuikiria kuria Murang'a ati mama korobia mametagwo ma ati ko ni exporter munene ati mukaguo na ciana mu exportage mukorobia kana nĩ mũrĩmi we mũrĩmi ũrĩa njorua ũĩkaine ũgũtonya Bermuda wacha rĩu ndakwĩrora ũkĩrutwo gũkũ mũndũ ũronyitwo nĩ caitani atware Mombatha ũtware rũraya no nginya ũgekĩrwo kĩnyamũ kĩu magũrũ ũkiuma njera ũkore nĩ aikire andũ ũngĩcoka na gũkũ tondũ ndagĩgũkũ ndatigire ndagĩtigana na mũtumia kũigua atĩ anga ũroragĩirwo anga na kũu ũrekirie anga maũndũ tũiguangĩte we ũgaciara twana na kũu ndũĩ tũtiga rĩu no nginya ũcoke natuo na gũkũ tũrĩ kũ gwĩ maica marĩa andũ maica marĩa monete kwa andũ no makwĩra ũguo mũndũ akwĩra atĩ niĩ nĩ mwathani nĩ arane Ngai ndĩ muoyo ũkorwo ndĩ muoyo niĩ rĩ nĩ tũcokerie Ngai ngatho ateire mũtumia wakwa na ciana ngĩrwo nĩ mũhiki wa kũrĩa kĩrĩa Rwai akĩnjĩra tũthiĩ rũraya ũrĩa nyoneire kuo ona mwĩrĩ wakwa ndũrĩ nyama ciothe arĩ mũteme tũrithĩra karaiguothe gakarĩra gakoyo gagakira kaiguothe gakatiga kahũra gagathiĩ tiga ũguo karũme rũnyondo gakĩonga gakĩonga rĩu andũ ya thikũ ici mongithagia mena maguta hau ma gũkama marĩa metagwo arĩmi hau nĩgetha karũma-rĩ akahaka maguta gatere kũrũma nyondo kũrũma nyondo kandĩkagĩrwo manda angunyiri ũyũ anũmire ũrĩa ona kana gakĩoka gakĩkunyaga nyondo anũmire ararega kweherio kaigua hau gatigwo gakĩrĩra na mũtumia ũcio athiĩ wĩra ũngĩ biũ gakĩrĩraga atĩrĩrĩ arute wĩra ũngĩ ciana ithuĩ tũkĩrereirwo marigũ-inĩ gakĩrĩraga thaa ici twa thikũ ici gatĩ tũgũragĩrwo nĩwona gatĩ gathiaga ũguo wakaigĩrĩra gatĩ mwega gatinde gagĩka ũguo na igũrũ ragamba kũrikũri haha igũrũ rĩu kenjerwo irima mũndũ ũguo ngonia ĩkaigwo hau ũkarĩrwo cuka mama wanyu agakorwo ngĩrũa na gĩko korwo ngĩrũa na mĩrarũ mũrarũ ũgwĩkage ũguo okana gageka ũguo mũgũnda na tuĩria agakorwo na agakora moko ũrĩa mahana nĩ ũhana mĩnyongoro no etha mĩnyongoro yakaga nĩ ũrĩire nĩ ũrĩire mĩnyongoro tene and you became hardened. Hardened. Very. Ndĩrakwĩra ciana tene by the way mĩeri 8 nĩ karakorwo koĩ nĩ gũkoragwo na mbara nĩ kũrũagwo thĩinĩ wa mũciĩ ũcio na nĩ kũhũranagwo na nĩ gũkũmanagwo nanyita rĩu aya thikũ ici-rĩ aya thikũ ici oyaga gaikia remote maĩ-inĩ gakerwo kai ũyũ marĩ marĩ remote gaikio maĩ-inĩ na nĩ remote iraigua cia bluetooth ndiũĩ kana nĩ ũciũĩ ciĩtagwo cia bluetooth ĩconnectaga na TV na bluetooth nanyita nĩ remote ĩyo aikia maĩ-inĩ ũkaigua kerwo atĩrĩrĩ Ngai rĩu marĩ niĩ egwĩkwo atĩa rĩu ũyũ ũhoro gathirĩra hau rĩu we ũmenye ũrĩa ũkwĩhang'ia wetha remote ĩngĩ kambia gũthiĩ gũkũ kũrũra na gũkũ taũni ũgetha remote ĩngĩ ũgerwo nĩ 6,000 ũkauga kirehe tu 6,000 kamũndũ kau-rĩ mbeca gakanyihanyihia mbeca ciaku cia kũnyua nake na mĩaka 3 mĩaka 2 na nuthu gĩcaigua karatagataga akarĩ na nuthu agĩtagataga mwakĩrĩ ya gĩtheri hau ũguo na mamu wanyu ona gatuĩ kwaria wega gagatũmwo gakerwo kagĩra ithanwa ta makana gakare ũkaigua nĩ kara understand no gatirahota kwaria
Mokai tagira tena tigwetwo baba utire baba aca Mokai tagira ithanwa ukona gatembete uguo kena nabi kana gicati geire kohetwo uguo oka ngururite ithanwa gakarehe ĩrĩa tũrengu thikũ ici rĩ wa mbere nginya rũthiomi matiraigua tondũ rĩu twaragia ruga iria ciothe ciĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtirĩ rũthiomi matiraigua rũthiomi wĩna TV nĩ iramathomithia marĩ wanini matikwenda wĩra wanyita ataki kazi seme ukweli ataki kazi na mũndũ ũramũhe kila kĩndũ thĩinĩ wa nyũmba ĩyo kĩrĩa arĩrĩra ũkamũrehera agũtũma kĩndũ kwanja matũmanaga tarĩ kĩrĩa ukikuja unikujie na chipo ukikuja unikujie na samosa ya kuku samosa ya kuku ukala githiruka bypass oya thabu wa kuku umaka magizi moico athiriri wayugi atumania wacoka kuona thutha urio no uyu uratuma andu anene kaurwo higiri wathie kuria ona hau thutha wa kiria ona nginya ona yo brother uria mukutangia mukimutumire kindu acha ndugia mutumire tondu ndangiathire riu turia twikuo reke ngwire kwanja hetu ngironete tumite na guku America ona tugo tutire turathia tutire maracoka thukuru acio to murata waku no ndagire ku ndigacoka ni tondũ twaku ni nyina mburu kimai ati andu akuma America akorwo nĩ marathikĩrĩrio nao nĩ mwendagire kũu ndĩ mũrakaru ni na tũrarĩrio gĩthũngũ no tuo by the way na no tũmĩ Africa tondũ tũgĩciarĩtwo nĩ andũ erĩ airũ magoka anyita no tuona twakũrora ũguo rĩ nĩ tũrakũrata na kaũndũ tũrenda kuonania we ĩno ĩrũgamĩte-inĩ ndũrĩ fully developed Zoga turugarugire ite iguru. Santeme kale. Zoga turugarugire ite iguru. No, you can't do that. Anita. Gay. What are you saying nah? Say no. Nah. Megan, nah. You can't do that. Nah. Hindu agatuika ni ire ite iguru yes na hindu agatuika ni ite iguru ri ageni hana ingo muri muraria kama catching up na mwina ageni aha yes acoke goke gotwarithiria ngari ngongo ngari ngongo panda heshimu wazee kila magari oigana atia heshimu wazee yes Ithira goko icagi-inĩ ona rĩu by the way nĩ gũkora twana tũra nĩ tũnini very respectful with a lot of respect na nĩ tũnini tũthũkagia nĩ ame gũkũ na nĩ waya ũracoka ũkona makũra rĩu tũrara rĩu andũ arĩa me Nairobi aya kuma gatagatĩ ka mĩaka 20 na 30 rĩ acio ũrona rĩu mũndũ kaũndũ kanini kamũhanĩkĩra akorwo nĩ kawĩra arabutirwo arĩa ararutaga akana ta thĩ yake yathira ni tondu ri kuma tene ri ona ndwamwonirie ati ona indo ciana ri heagwo respect taru uka ugacera gwako na mutokaya waku mwana wakwa thira agwitia cabi retha ambie nywinywi agambie ahinyage remote akihoragia maigira ngari-inĩ ona ciana ciaku matonya ngari ona ciana ciaku kuranga kundu guothe nginya ibara-inĩ na ngia ndarĩ kundu atekũgera ite kuranga na matoro angĩrũgama kũu ite-inĩ nĩ gũcerera ũkire kũnjerera nĩ magũkona a lot of respect a lot of respect kuma harĩa akĩambĩrĩria tondũ rĩu wamuone indo ciene itiheagwo gĩtĩo ona rĩrĩa rĩkũra noguo arĩkaga rĩhingwa rĩhe indo ciene gĩtĩo ũmuone indo ciaku itingĩagu kũheo gĩtĩo ona rĩrĩa rĩkũra no arĩkorwo you will have no respect for anything that you own nginya nawe mwene we mwenyewe you will have no respect for you when they grow up nĩ tũramakuria ũru by the way no na kũrĩa gĩcenge no atũnyitĩrĩire kidogo handũ njĩrĩgĩte gũcera ngĩona kahũrwo iteke ngĩmenya ũcio gakinya iteke ndabũra ũrĩa gĩthũri nĩarakarera wega nĩarakarera wega gatuĩte nyamũ ĩtagwo mbũtha kana mũmĩtaga atĩa kwanyu ngati ni gatuĩte ngati gagaike goka hĩtũkĩire gatagatĩ ga thuri aigie goka hĩtũkĩire
Akuye gothe athuri. Ekyo rauga. Kigotha ngari igicoka na guku thutha. Ndire mwene hugura ugu. Akiona ni kihi giake. Ni kihi giake. Wandambe gutindanira. Twaiguaga mbura kũu gĩkĩũragwo ũkamenya kũrĩ andũ mararera ciana wega no ti akuga atĩrĩ gĩikia mahiga baba nah, you can't do that. Fanye hivyo hapana. Ugacoka igwaiga atiriri. Indo muthuri by the way akoragwo akirite. Tukone ciana ciaku endu aragia. Munyina niwe waragia. No waratu convince gutwira atiriri. Sasa hawa watoto wangu sijui ndi aje by the way. I really don't know but that's the way they play. Yes. Wanachezanga hivyo. Na wiko kugutha na gati na hugu. Mebe meige. Yoga ya kinyagira mwembe hau uri. Aticukia mai. Kana rege kule yago ugo gacoka guka kunyita sati na gucera gucerete. Kina giko kiu. Ate tondu kia miaka iri. Na ukuhambirira. Wabagira. Ikiria wagairwo iro gagikaruta nyama. Yes. Ni nyonete maundu maingi muno ingi ndathire ni ona gucera micii ya andu ngiuga tugaikaraga nja. Yes. Watonya nyumba ri. Wekagirirwo irio. Wekirwo irio tondu wore gikireretwo tondu nyina kirerete ta kimurogire. Amagagero gikaruta nyama irio-ini ciaku. Na ithikiruta kindu kingi. Ni nyama. Nyama. Yes. Yaruta ri. Na hindi ukiraruta ri. Nigikirire ciakio ci haria no gitirenda kiroka gikarorererie ciaku ariaga ciageni cio ni cio ariaga ciageni na mekuo by the way we marere ugu hatire na thina matiri ko makagia na respect asa ya kindu kia mundu nginyo nawe muthia you have no respect. Yes. Na muthia twina andu aingi muno mararira by the na nilikwambia ndakuria guko igwa gukirite uguo ri guko kwambata mithoiga no thi uguo na gwitagwo kiria ri irero iria ciku cia ciana kairangikireka ni nyingi tondu mwana uyu by the way uri wamurerire na uri umuonetie ati maisha ni yake kiria arenda nione ati mwanake ni yoka ni andikwo wira ni uma gwaku mucii ni athie ni andikwo wira no ati we no murihagira rent we atiriri we nie nawe na githe tutiuwi mundu umwe wikaraga guku na mwana wake ndari arikia thukuru. Yes. Na ni America. Yes. Tondu akira ri agera ithe arenda gutwarithia ndege agekirwo kwa ndege. Yes. Agakira ningi akera ithe hihi ni ndanarikia ni atigana nayo ithe akaorwo thimu akero mwana ni arorire thukuru riu akwenda atia araugire akwenda itinga ndenda nie wirore ni ndiraigua riu wi mwega biu na ndirona tari guo nie nguruta ri ndenda gutwarithia marori anyita ithe akaiga ni agetherwo marori twarithia marori aorwo thimu akero ona kirori kiana na twarithia kilomita 4 ni agitiga barai etoro riu ni gukamakomete kauri ithe thimu akamuhurira thimu kamuria ni kiuri murio ni kiurenda ndiena gutwarithia ndege ici ndaihu ndiena gutwarithia helicopter riu koguo njoke thukuru muthia ari gathuri kau na ithe nduguona riu mona maica ti mega maica ni ci kukahingicana ni ci muturire mambo by the way yokarekereria mwana athiete na kuu ri ukamwa ona tia kuthiro kemuhurira thimu asa reke ikare kamwandikira message ukamwira ngake na okira kwa murigo akamenya kaiga unasifu kifo yake agaikara na kuu akeyumia akerutaniria ni tondu na ndegatha na coke ari muku amenya ithe amwetereire ekiria maiti aroga murigo yes luggage mati kwenda itheru by the way na ni kutoka pale haria kire haria ithu twambagiririo ri we warekio moko-ini mouma moko-ini ma thukuru we ukarekererio muturire uhurane na muturire indi ndakigwire rizi haha akiuga anga maracina mathukuru tondu kiria marenda thukuru ri kiria marenda nikio matarona they are entitled. According to them they are entitled to mamenyeririo kumo haria uthia muciuka kora by the way muthuru cio rutanirie biu by the na ni araka na ni araka ni araka
no atindikitwo muno ni mukuru ucio maikaraga nake agurire kihi giake ngari uma 30,000 yes gicanjage rucini gatwarithia gatwarithia na remote kouja na hindo wina mwako na nyamona gwetwo thimiti andu aguikare thi wethe mikebe kihurire mikebe na wikire makuniko makiria maguta marĩmis gitwarithie kou tindikitwo ni mukuru ucio muikaraga nake mukigurire ngari ya 30,000 ya remote 30,000 recia ndi thimiti cigana atia we maundu mangĩ mekagwo nĩ andũ arĩa rĩu mekĩte atĩrĩrĩ when you are settled gũtirĩ ũndũ ũtigĩtie you can afford that 1,000 Kenya shilling kũgũrĩra mwana ũcio ngari rĩ you buy anyita no tiga gũthinĩkĩrĩrio aca na nĩkĩo kĩrakũrĩrĩra hau by the way warĩkia kũgũra gĩkwĩraga kĩrenda mai kĩrenda nduthi kagũra nduthi karia kanini rĩu ũkangiria anga 70 anga 80 ũkagũrĩra kau ũgĩka mathabu rĩ mbere ya ona gĩthiĩte tu rĩ ũkĩgũrĩire ngari ĩno ĩtagwo kĩrĩa ĩno ĩtagwo Probox ĩno heanagwo gũkũ ĩna 1.1 nĩ ũkoragwo ũgũrĩte indo cia mũthemba ũcio iria ciĩ kũu iria ũkĩgũrĩire ũgĩgĩkendia to iria irĩ mũciĩ ũcio na nginya gũtirĩ ona ĩmwe ikaraga wiki ĩmwe kana mweri ũmwe gĩtathũkĩtio ũkĩgũrĩra ĩna siren ũgakorwo nganja kĩambire kĩa munya siren kĩambe kĩrore nĩ ndũ ĩyo ĩrakana hau thĩinĩ na ndiĩ kitu ilikuwa inapiga makelele sana ngari ya ngiri thate akamunya siren agwĩra ima na inegene mũno maũndũ mangĩ rĩ maũndũ mekwenda kũrorwo mũno by the way mũno from harĩa tũrarera ciana rĩ nekwenda rĩu ningĩ tiga kũreka mwana wakwa tuĩke atĩ arakũrehera njono mbere ya andũ aikũrehere njono na mwĩ nake tondũ nĩ ũkĩmwendete no gĩconoko kĩu mbere ya andũ especially wĩ mũthuri rĩ ai ti wega atĩ ũkorwo na mwana ta rĩu ihe iria ciaku atĩ ituĩke cirokanie kuongerera gũkũ atĩ iroka ikahaicĩrĩra ũguo ikĩoyaga thimũ yaku igĩkwĩraga atĩ embu nifungulie hii atĩ nifungulie ama niwekee game cartoon atĩ niwekee YouTube nĩ niĩ rĩu irera ũguo cikĩngeraga gũkũ nĩ hĩndĩ cikĩmenya ndĩguka we ndĩgunyĩte kaigua gĩakwĩra atĩrĩrĩ ai mũtu nĩ mbaya ndĩgunyĩire gũkũ ũguo ũgagĩkĩrĩraga kai mũtu nĩ mbaya yethi woka kugera guko atĩrĩa kuma America ikarete ũguo atĩ gĩgoka gĩgagũcuĩra kĩrĩa ũgĩkuĩ ndege bibi na ikarĩte thĩ gwĩtagia thimũ yaku ĩkũragia kana ĩhingũragwo na kĩrĩa na password kana nĩ pattern kana nĩ kĩara nĩkĩoĩ ĩrabungurua na nini nĩmbu nĩbungure nĩeke cartoon nĩeke YouTube nĩekeire ngoma kwanja kiwe nginya ngoma sipakushwi ngoma wakinyita una kĩero-inĩ nyitanagia gũkũ gĩgathiĩ ithe kĩrĩraga oya nawe tũtigithie nayo ũrarera ciana atĩa ciana ciũkaga gũtũgera gũkũ ũguo igĩtũĩkanagĩria gũkũ ũguo ciero igũrũ ithiĩte ta ona mũtingĩaria mwĩna thuri hau ona kana ona mũndũ kaũndũ mũrarĩ mwĩ hau nja ciũkaga ithakagĩra hau atĩ mũrũgamĩte hana cithiũrũrũkage hau hau itĩ-inĩ baitha igĩkurumaga kũu ũguo na mwĩna thuri hau ona ingĩ gũkũ cikarĩte kũraya mũno kũraihu biũ cikaranie na kũu na atumia wacoka makiuma kũu ũkeragwo atĩ remote yanyu ndĩroneka nĩ ũrire tondũ magũthakaga nayo na kũu nja tikora nĩ kĩhire gĩikirie ngari-inĩ yanyu mũgĩkinya kũu nĩguo mũkũrania atĩrĩ remote ĩno nĩ yao nĩgĩkuire is a thief in the making mũcoke ũnjĩre atĩ you can condone that aigwe maũndũ maingĩ mararema niĩ nĩ manemire yakwenda mũcenjero ona atarĩ atĩ gũkĩra na ciana ũrĩa ũtarĩirwo kana warĩirwo gĩcagire kengwĩre tũiguaga kana gatiũĩ kwaria aca no nĩ karaigua ona kuona ithe eho gũka ũguo gagĩka ũndũ mũũru ũkona gokĩra gagateng'era gakora na gakora na gakehitha na gatiũĩ kwaria karamenya kagwĩrwo gĩthũri kamenya ithe gĩtherera mũcetho acomora mbara yake ndendaga itherũ egũkaringa wega rĩu koguo ekwenda tũrorwo wega by the way tũmũndũ tũtũ
tondu muthia ri no twara marĩa noguo mari kurehera thina na nĩ tũracoka magoka gũkũ society-inĩ wanakuletea shida na magoka guturehera thina na guku mamba gukurehera we no yo kerira anga mwana akwa nanyuire ndawa mwana akwa nanyuire fag. Now let me tell you one thing, kata in your children you are investing. You are investing in your children. Yes. The reason why you are taking them to school, the reason why they are not on the streets. Yes. Nwanyita? True. Because in them there is an investment. Nwanyita? Yes. Nikindu nawe ungienda gukanarira hecia na icio nwanyita makorwo mari andu wega ono korwo matiga guteithia ri meteithie ni mageteithia matiga kugia kana guteithia mwana uyu na ndareteithia iyo ndio twitaga double tragedy man. Yes. Hakusaidi na hajisaidi double tragedy ati mwana kana koyo ni athuri anao maikangitie by the way na ciari ingi matirateithika matiteithikite tondu wa riri mundu wena guku ri still wina ciana na amurerera unamlelea watoto kwa sababu rigi na rigi raini yake ne regire kunyita uri agire na tondu rigi wa gutunio guku ndagwenda tumaundu tukwenda turorwo ndagwira kata it is an investment thaici na no nyende uthio uikare thi umuthi uyu otwe na ciana na thomithia uthio ura school fees tu irio tunegerete mwarimu ni undu wa ciana icio school fees kumarira mambiriirie guthoma endi ni maita maigana nguona ukembata guku iguru gwa sako na kama yani kwandika kajohoro athie kwa johoro ainai wathie kwa jaita kwa education mwarimu agutengeretie na ni uramenya ati ndungio igno ati me hau na me mucie. Exactly because mundu aikagia ciringi yake haria karehe maciaro nditiguo because it's an investment. That's where you want them to grow makure mena umenyo na mena ugi wa muturire na maisha no ri ucoke umutonie agire andu gitio agira indo gitio niki gikakimuteithia tondu indo icio cieri no cio cingigwaka ni andu na ni indo nditiguo andu na indo icio nicio oya ngari yaku ndingicoka ikiria hari eri no ari hurithia waku mucie ni wa guikara kirumaga iretu a wira tondu ni athire form 1 ni araruire oikara kirumaga iretu a wira ndangimahe gitio ona ngimwira atigwo kana ukore ekite ona ndagwika na ndangiaririo yake no agwatha iretu acio ndangiaririo ni mundu acio ni uturarera. And let me tell you one thing, if they do not respect kindu kiretwo andu na indo they are doomed. They ain't going anywhere. Ti kundu marathie by the way, ti kundu marathie asa hakuna nakwambia kata andu nio indo, and if you don't respect them indo ikumako utire na indo cio nacio ri ona waciona ri wa uci respect ri ndukahota kuwa tunahota guciramata ndungiciramata ri how nikothia utagithio kihurithagia ngari no yaku na guku barabara kana mitwarithagia wi muriu because ni uramira mata no ni kindu uraramata tondu ni uteithio na kiguni hariwe at the moment na ni ukiguireire thina wa kwigwatira no ri tutingika na turamathukia hari ugo ground hau niho muikarite hau uguo murakena na athuri hau murakena na athuri oga ko ya thimu ya muthuri fulani hau na agathie na ukwaja karirite uru muno mo atunya gakarira uru muno ukaigua mutimeiga ati ithe wa Maina uyu ukoreka mwana marire biu mani undu wa thimu munengere tu kwenda ubore yake kagwa cia andu nane getango maundu ma mapenzi emenya mara niyo nguraga tigane tari maundu tari na utagigiukire goko ugiukire gwika atia nije ndewiki ugo na nda yakwa ikire sawa ugiukire gwika atia guku ugiukire gwika atia tari nyumba yaku ire uwirigite gwaka ri ngiti arumu nyingi muno ikondo iri wika nie ugasingo kakire sawa kadira batara kenda no gitanda na kameko kila guthumburaga muno ni kwendana iyo ndio inaletanga shida na kwambia ona mama igona gatugika ri tikindu giki no wendo ni wendo tumaga ruga kanyumba wakwa joka kokaiga atino ni rumu aka yao wengine yao wena nyumba rumu ithathatu ati wina nginya ageni na ti ageni akwete manzai muli agoka ku akome aja ni wendo oluna wakenda nari
Ura wendie nake guciarira ciana ri. Ciana ici irenda guthoma ri. Ciana ici ikwenda kuria ri. Ciana ici ikwenda kwihumba ri. Ni kwenda handu ha gukoma ri. No irenda gutwarwo nginya na guku gwitwara kwa igathambire na igeke atiri. Na igacuhe ri. Maundu macio mothe marenda mbia. Mendaga mbeca maundu macio mothe. Na maundu macio mekagwo ni tondu wa wendo. Okorwo ni wendete ciana icio ciaku na ni wendete ona mutumia ucio wikaraga gwake. Tiguo. Okorwo ugurite nginya TV kinene na wendo iroragira. Ona ndoi muico riria wake akiri. Ona ndoi channel ciria cicenjagia atia. We iraku no kuriha. Makwiraga TV ni horu. Ukariha. We ukariha. Ni wendo. Ni wendo na mbeca icio by the way ringi taru icio wikiraga TV kana maundu maria wikaga wacokania na mbeca icio ciothe ugituika no acokaniriria ri. Ukoraga ni umari agicuje kiria kinene pio kia mbeca iria urathuka mucara waku kia mucara waku ni umari agicuje kiria kinene view by the way ni mapenzi sio kitu kingine ya mara ni ndidage kwira oguo kwa mundu ngeregire ni utapeli ndo wendo ni utapeli ni scam utapeli conmanship eni mundu akaima kwao agatiga mundu wao agatiga andu wao gitiguo agoka mutungatage kumagia hau ugatuika responsibility yaku eni nginya wacererwo agakunegenia na ni ari andu ao na mwaza ni mugima andu ao rire andu ao wewe ara ule okunegenia utapeli enda gwikira thimu yake airtime agakuurira agakwandikira agakura thimu yake ndiri na airtime umwikirire na ni ari andu wao na baba ona no ko ni murimi munene wa macani na kahua na mena migunda minene muno ni nyuo mukanyu ni karurimi ona ko ni mari nginya buroti mari hagia na andu ahurire andu athiru acererwo we ni arahurira gukunegenia atucereirwo ngo maundu macio mekwenda thirikari irore irore muno ehegwo engio ritho ni enda guthondekwo njuiri ta imagine atiriri ndakwira atiriri kiria uthukumaga ukoraga 90% nio mararia githia kurio we ni ga 10% na ni mituma iri uthire hara bypass wa Roma ga 10% ni kora thiurukania nako no nese tariu tura macokirie thukuru thitiguo makua mbia ciothe makua mbeca ciothe uratigwo tari riu mundu ucio aimite kwao ati ni wa mwenda agatuika wuigiririki waku atuika wuigiririki waku wika tono wa mwenda akirakirite ogwo agathothania maundu make ogwo akarehe tumundu tungi hau nige tugatuika wuigiririki waku agathothania tumaundu hau ugona tumundu tungi hau turaria ngima gwaku witaga ndadi na baba tugatuika wuigiririki waku bado kuma muthenya uria gathondekwo no gakora miake yo yothe kuma hau ri miake yo yothe kuma hau riu we watura riu hau gutuika ngombo mucio tuika ngombo ya andu acio ndugakena utuika ngombo yao ndugakena kuma hau by the way na thigiru kingi ni kwenda tu kwenda wendo kio ngiwitagwo wendo nikio giciaraga riu maundu maya mothe mahinyiriire athuri pio wakora muthuri ungihoti ucokaniria mbeca ciake agure ngari ni aremirwo kana agure mugunda agecokeria mbeca ciake agure mugunda ni aremirwo tondu ni guthomithia areka atia arathomithia wakora muthuri ucio ndangikena ndangihota kumena kuria bypass tarume ari angi tondu ni areka atia ni mathabu ni arathomithia kana ni arakira andu acio ni araka akiragirite ogwo kaigua aguhurira uguria kana ni ukumwethera miti 20 akuriha mabundi weekend akuriha mabundi ndo mbia ciothe ni aracokirie thukuru amacokirie thukuru nena andu agukorwo akiriha you can imagine tigindu kingi ni wendo ucio uria weru ngwicia ni weru warutire mwana wa nderi iguru niguo ucio wa kwenda ukenda mundu agatuika ngombo yake riu na agatuika uigiririki waku na kurehera twana hau umenye kumagia hau ciana icio igikarikia thukuru we nduri hingo gakena kuma hau aga mathabu macio tutiikaga ungika mathabu macio ni kuona reke inyaniririo
Ungĩka mathabu rĩ. Ũgĩkĩra ũkayũria atĩrĩrĩ. No korwo ndwahikanirie rĩ. Tarĩu rĩ. Kira wakora wakithe muci wa milioni 6 milioni 10 niguo waka. No we wiko utendete mundu ri. Uguthi guku uguo gwitagwo kiria kia bururi guku manyumba marendio. Ugure weka one bedroom. Ugure ka one bedroom na karoka miti 3. Ngui 3. Thitiguo. Milioni ta 3. Ici ingi mugwanja ri. Uikie bengi unyorage. Uikie bengi uri maciaro. Thitiguo. No ri ni ukuona to ni uramatara ri. Ni uramatara ukona hau wina ciana 4. O mwana nĩ arenda rumu ũgaka nyũmba ya rumu 6 nyũmba ĩkarĩa milioni 10 watigwo na thirĩ na maita maingĩ ona ndũkoragwo kũu nĩo maikaraga kũu they are your responsibility they are your responsibility moka ũkanyita mwana ũgathomithia agahũra mĩaka 18 akarĩkia high school akaingĩra university arĩ moko-inĩ maku ũgathiĩ na mbere na kũmũthomithia oka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩrĩa arathomaga akaga wĩra akaingĩra biacara-inĩ ciaku akũiyage rĩu kũu biacara-inĩ kandi ĩyo ũkoragwo nako karĩte nĩ tondũ ũrĩa ũmũthomithĩtie kana ngiuma ũguo immediate uma arĩkia university ũguo na kawĩra akahika immediately ndarĩ kĩndũ gĩaku we ndũnarĩra kana akahikania we kĩndũ arĩra hau akahika thutha wa kũgiĩka nake ihinda rĩu rĩothe harĩ akagĩa mũtumia ũngĩ woka hau nĩwe ũrĩkontrolaga mbia ciake. Ndakwĩra atĩrĩrĩ gĩcunjĩ kĩa 90 ya mbia ciaku iria wonaga nĩo mathiaga nacio nĩo marĩaga no nĩ ũkiugo kĩu wendo atĩ nĩwendire mwana wene na wacoka wakoraga by the way kwao rĩ ona nĩ atogu gũkĩra kwanyu handũ amenye ũrĩa mũgũteithania gũteithia kwanyu kwahane kwao oka kũrĩa kanyamũ karĩa kanini wĩ nako nĩko oka kũrĩa na agatuĩka your responsibility ũigĩrĩrĩki waku niwe ũcio kũrĩa na kũnyua na gũkoma na kila kĩndũ gĩake bills ciake ciothe nĩwe woya naguo ndagwĩra agacoka ndagwĩra agathogothania tũmaũndũ hau akarehe tũmũndũ hau arehe tũmũndũ twambagia gũtũgũrĩra mĩkondoro na mĩrĩngĩti nĩwe ũragũra na ũkagũra nginya ngũi ya gũkua kamũndũ kau na gũkũ mbere nako ũgagakua gũkũ mũthiĩte shopping wakuĩte na gũkũ mbere agathiĩ kũrĩa indo ciaku ũtibataire ndũgakena. It's no joy. Ukirita go uti ando ngikiro no kore o wiki. Oi soro ri. We soro maisa magire mega. Ano ko ngirathie na ngari tairithia na Michael Sonko. Kwetha Michael Sonko. Iyo ni ngirathie na ciria cietagwo ma escalate. Makari manene ano ko ngiri na bathi ni unguka na guku wira. We na bia tondu we na mbeca nyingi. No coke ukorwo na kana ngari ta icio no gakoragwo na mwe gukuma thutha. Na ma bouncer. No mbeca ta icio itingioneka tondu ni irario ni andu makoo ku mucii. Makuria ni makwendete na no kuria marare indo ciaku makaria bio na nduri undu ungika by the way na kwao mesawa kwao mesawa no ni ukoraga mundu cio by the way awitie mbeca cia njuĩrĩ awitie mbeca cia nguo awitie mbeca cia ciana ciake we kiria watigwo na kĩo rĩ tumarambuca na tu twathiĩ gwĩkenia na tu ndangĩreka ona ũgũtha igĩrĩ cia thayũ agakũhũrĩra thimũ wakwĩra nĩ akũnegenia nĩ ũcereirwo kana akwĩra tokeni nĩ yarĩra naguo na mĩtĩrĩ mũhuko akwĩra tokeni nĩ yarĩra na wĩkagĩra matano atĩ wĩkũ ndĩ na hairia bypass andũ amenye ũrĩa tokeni ĩgũkira rĩ we nĩwe arahũrĩra na nĩwe wĩ harĩa tokeni ĩrĩ hau tokeni-inĩ hau ĩrĩ hau ĩrarĩrĩra nĩ hwaĩ na nĩ thimũ andũ akirie tokeni nĩwe arahũrĩra andũ hamenye ũrĩa tokeni ĩgũkira rĩ agakũhũrĩra gũkwĩra tokeni-inĩ ũkwĩra tokeni-inĩ yarĩra na nĩ mĩtĩ ĩno ĩrĩ ukwendaga gũkena nayo ũndũ wakorwo wakinya waikara thĩ wĩhure rũkũngũ rwa wĩra ũyũ ũkĩrutĩte na gũgĩtungumania gũkũ wĩhure na mĩtĩ igana ĩrĩ o hĩndĩ waikara thĩ rĩ kona thimũ ũgeciria nĩ ũndũ mwega arakwĩra akwĩra ndĩraigua kĩ tokeni o nĩ gũthira rĩrĩte mũno gũkũ na nĩ okeria mwana harĩa mĩtĩ ĩrĩ ũgakunyũra matano ũkamwĩra atĩrĩrĩ
namba ekire okire-ini thimo-ini thito ukigura ugucigura ukagura cia magana maigana matano ukamuikiria we ekire kauma we wikari utiri mundu ndungibatarire tokeni yo tha icio tondu na ndungikiuma kuekirira ona iraririo ni ndu na gutikire indo ona gutire mafiriji macio ona taru magana matano wikirite magana matano ma tokeni wi bacara ri ciguthie mweri icio ciguthie mweri wikirite magana matano no ri tondu ni wagire na kindu gitagwo wendo na ngoro yaku ikienda mundu taru nona kirite karatu thikiriria uguo wege twitera gekega getereirio mundu riuma na kuu egurukia oke akaririo kamwendete uguo tu by the way kuma hau ambia kuria ruo nyumba kari hagere ambiri kuri nyumba kari hagere ru kuma hau ge murihi atwike responsibility ya mundu anyita ya mundu na cereruka kamunegenia waja hau ni horo ri thutha maira ma mothe gutigirira ni aria ni anyua ni ehumba ona monekero maundu mangi maingi biu anyi asa adrari kana njuri arathondekithitio on dadari kana kanegena ati nducereirwo oguthiaga urugo ukarugo atumia mamenye tutiri yake tayori na nikumenda wamwenda andu maromane matomanite wapagia kurira ruo hau mundu na murathukuma kundu kumwe kana ona wira umwe murarutithania wira hamwe athangikiriha nginya nyumba ndangiriha nyumba ati akariha mweri uyu nawe urihe mweri uyu ndangitigira akwira kwina arume mena hinya wa kuruta wira macio werwo uguo kwenda kuhotari werwo uguo ugekong'ota na nĩ mamekuo wako rĩu uyu ndi utaperi naigua ciutangiuga ati ndawa ya wendo ni wendo ri ndawa ya wendo ri nima no kwendana athiri undu ungi nawe witigire gukua mirigo kumagia hau werwo I love you guy I love you too tariu nuona mundu mehikanagia maita maingi urakora mundu arahikania hu miaka 26 years akakire mundu hau 23 akahikania arikia kuhikania ri kuma mongo cio 26 ri wa 27 ri makarathimwo ni Ngai na kana kagagiuka makagia twana tutatu mwana ucio mundurume ucio nginya na miaka 65 hau gatagataini atakire handu akoragwo mukenu athi arogo arathomithia miaka 65 wathomithia muiretu kana ona kimwana gigathie university gigacoka githi kurikia gigacoka ringi akagwika masters ukanyita ungi tondu ringi ni ana ukanyita ungi ningi ugacukuma ukanyita ungi ningi ugacukuma ukarikia na andu acio othe merungu rwaku macoka marikia uthoma ri na mona mawira ri mathie gicagiri we mari gutigagira miti ri makanengera mamu anyu makanengera mutumia aku ngiri 30 nawe no turite gwithe murigo ucio kunya mutumia ucio wa mamu wao mari gukunya miti ino iri magacokia nyina na hara itangi magatwara nyina itangi-ini kanengerwo miti 30 akerwo ebanga niwe muthe mbeca kahwana cia macani ni njui no aroya we mutumia ngurio no aikia guoko na guku githuri-ini nyondo-ini akagikambia mbeca hau ena miti 30 enayo atigirwo kimwana ni mwanake waku we thutha kwirutaniria uguo wothe werutaniria na nginya miaka 65 ati hari uraiga ati niwoka kuhumukira ati ni wahumuka wakoraga no mathina bado marakuria kuria urenda gucoka thukuru na no andu aya o wendo uyu nikio kiu wendo kwimwira ati I love you kini kiugo dangerous muno na arume nimekwenda maigare mamenyete ugu kana kihurwo marufuku very dangerous kwira mundu I love you ocoka ukona ndi oguo we ari tumite arahuthira ukona ndi ambia guikaraga gwaku agatiga kaburathi kana ka jacket ambia guikaraga gwaku umenya kuma hau murigo wa nyumba we no wakua murigo wa biro cia mai we no wakua thitima we no wakua agua mirigo yothe ona angikorwo akiruta wira mwega gugukira
Akari ha nyumba yo. Agitikira. Agora is your responsibility. Yes. Na wewe gacoka watuika responsibility. Na agatuika responsibility. Ugatuika responsible hariwe. Iwe mwene. Yes. We no uri kwa mirigo yake. Kwihumba na guthera gwake. Agithio ni kiraka izo. Aiga hara mfagano na iga uhoro cio ne unyita. Ageithika kiraka. Anyita hondete we ne minyita wega na minyitete wega niguo wega. Tondu riri. Mundu meria kwona mathina maingi urona agitheka de ethereire tuo kamuru kari iguru kioro ugu kamwira ni kamwendete so ke huye ke tuma ujunguru katwake hau ugu arehe to baby na hau ugu eni ugora kwaja taru to we ciana mboga muno kaigua ciara mahatha hamwe eni aciara mahatha na kuma ukamuragia kana kwa gwi mundu nguciara mahatha ukagura ukarikuwa the gods have conspired.